Kitengela ni moja ya miji ambayo hapo awali tuliweza kushuhudia makabiliano makali wakati kuna maandamano kuanzia mwaka jana, na hata maandamano mara kwa mara yanashuhudiwa hapa Kitengela na makabiliano makali kati ya maafisa wa usalama. Hii ikionekana dhahiri kutokana na kwamba tangia asubuhi wale wafanyabiashara wameweza kufunga biashara zao, na sasa hivi hakuna biashara ambayo inaendelea Kitengela, kutoka kwa maduka ya jumla pale sokoni. Pia soko liliweza kufungwa rasmi kwa ile tu hofu ya wanabiashara, wakihofia kwamba maandamano hayo huenda yakawaletea hasara kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano yaliyopita. Pia kichinjio ambayo kawaida mifugo zaidi ya 100 ikiwemo ng'ombe na mbuzi huchinjwa kila siku. Hivi leo wale wafanyabiashara tu wakiweza kukosa kufanya biashara hiyo ya kuchinja ng'ombe pamoja na mbuzi, na kichinjio kimesalia kufungwa, ukizingatia tu kwamba Kitengela ni mojawapo ya miji ambayo biashara kuu ni biashara ya kuuza nyama, na tunaweza kudhibitisha kwamba mifugo hivi leo hawakuweza kuchinjwa kama ilivyo kawaida, na sasa hivi biashara zikisalia tu kufungwa. Lakini kufikia sasa hivi hatujaweza kuona uharibifu wowote wa mali. Kufikia sasa hatujaweza kuona wale waandamanaji wakifanya uharibifu wowote wa biashara na mali. Kama eneo tuliposimama ni karibu tu na biashara ambaye mara kwa mara imekuwa ikivamiwa ya Pizza Inn Kitengela, lakini kufikia sasa uharibifu wa mali haujaweza kuripotiwa. Tutakuwa tu tunafuatilia kuona pengine makabiliano haya yataendelea hadi saa ngapi na ni yapi yatakuwa yanajiri kutoka hapa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Iwapo hauna swali Mwaura, nitakuwa narejesha kwako studioni. Ana wakitaka nini haswa irekebishwe? Christine, kama unanipata, hawa vijana unapozungumza nao wanasema wanaandamana haswa wakitaka nini irekebishwe na serikali? Tulipokuwa tukizungumza nao kabla ya makabiliano kuanza, walisema kwamba Sabasaba ambaye ni siku wale wanakumbuka wale walikuwa wanapigania demokrasia miaka ya 1990, walisema kwamba hayo yalikuwa yakipiganiwa miaka iliyopita, ndio wao wanapigania, wakisema kwamba wanataka uongozi ambao ni uongozi mzuri, uongozi unaowajali wananchi, wakitoa tu tetesi zao dhidi ya serikali, wakisema kwa sasa uongozi ulioko mamlakani haujaweza kutekeleza yale ambayo iliahidi. Na kando na hayo, wanasema kwamba serikali iliyoko kwa sasa inazidi kuwanyanyasa na kuwakataza Wakenya demokrasia, wakisema kuna yale walikuwa wakipinga katika mswada wa fedha, lakini hawaoni sauti zao zikisikika, na wakisema tu hii ni nafasi nzuri sana wao kama vijana kuendeleza ile kutaka kupata demokrasia kama taifa, wakisema tu wataendelea kupambania hali ya demokrasia nchini, pamoja tu na maendeleo na hali ya serikali kutimiza ahadi zao. Pia katika nyimbo walizokuwa wakiimba walikuwa tu wakisema kwamba hii serikali lazima itakuwa ni serikali ya kuongoza kwa miaka 5 peke yao, wakisema tu pengine viongozi tofauti waondoke mamlakani, akiwemo rais, ili kama nchi wapate demokrasia kwa kupata uongozi wenye uwazi. Hizo ndio baadhi ya tetesi walizokuwa nazo, pamoja tu na kusema uchumi wa sasa unazidi kumwangamiza mwananchi, pamoja tu na ajira za nafasi, wakisema nafasi kwa vijana ya ajira hakuna. Hivyo wengi wao pia wakisema hawaoni lolote la kupoteza, kwa sababu tayari wamekosa matumaini ya maisha kutokana na yale serikali inafanya na kutowasikiza, pamoja tu na kusema wanataka kuonyesha umoja na wale walipoteza maisha yao mwaka jana katika maandamano ya mwaka jana wakijaribu kupigania demokrasia. Hayo ndio masuala ambayo walikuwa wakizungumzia wakati huo.
kwa hiyo taswira ya Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Ni gatho murori wa Kameme TV bicaishio okwa mukagirani cia kuma Kitengela guku ni Kajiado. Borithi magithie na mbere na gukorwo magikingithanira na rurungani mbeũ njithi aria makiri na mateta mao ta uguo twamenyithio. No reke twambe twikirie no gucokereria guceria matura magi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikawoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Iracokereria mwirori wa Kameme TV taugo kumenyithetie ni guguceria matura magi county itiganite kumenyithia horo wigie mirurungano ya Sabasaba uria rathie na mbere na gukorwo gitafanio. No kiuria kiria tuthiete na mbere na gukiuria hihi ona mirurungano kana mucemanio uria retitio ni Raila Odinga andu mekorwo makigera ku nia muginyagia riu borithi ni mahotete gukorwo magikigiriria mundu wothe ona mithiire ya njira o ciothe. Tukiuria uria mirurungano yokorwo gitafanio kana mucemanio ucio wa Raila Odinga kiharuni gia kamukunjurio gwikinyanira ya mudagika ineno riu ona arira ria kuruta maithori kana tear gas nicio nyingi barabara-ini itiganite. Borithi makigeria kung'ethanira na mundu o wothe uri na itanya ria kuingira muciĩ munene wa Nairobi. Ririkana ni bica iria tuthiete na mbere na kwamukira na njira ya imwe kwa imwe
na guguceria ona county ya kuria Uasin Gishu guceria mucii munene wa Eldoret tukimenye uria gukihana niko ntuguthie kundu ko ihinda ritari kuraya kuria county ya Kirinyaga na kuo no tugucera na tugucoka county ya Nyeri gumenyithie uria maundu matarie no ihinda ritari kunene ni gukorwo gikunengereria bica cia njira ya imwe kwa imwe guonia matura matiganite uria farafara ikitarie ririkana farafara ya Thika Road igitherete o gutire ngari ona imwe iragikorwo igikigerera ho undu umwe na guku mucii wa Nairobi gutire mihango o yothe gwata ukui kana biashara o ciothe irathie na mbere riu kiria kingi kirakioneka farafara-ini ya Thika Road Kithurai mau no mahiga maria maragikio ni arũrũngani kigeria guikiria maabitha borithi mahiga ni undu wa gukigiriria ukorwo magikira hau gukorwo magigiuka mucii munene wa Nairobi ne bica hihi ikiri na thithi igikirorerwo ni amu ririkana ihiga riu no rigikore na kana rigikore o mundu ungi ona ria maragikiria maabitha borithi mahiga no wega ugakorwo mutugo ucio ugakorwo githira mirurungano no igikinyanire hatari na guikia mahiga ona kana gukihutia kindu kia mundu kune iyo ni farafara ya Thika Road kuria Kitengela county ya Kajiado ona kuo no nditimurano ya kwihithanira gatagati ka ayuthi na maabitha borithi aria marakida gugia kiamia kifarafara rikana farafara yo na makiria ugithie mwena wa Namanga ni huthagirwa muno ni ngari nene cia ukui makiria marori makiria maria magithia mabururi matiganite gwitwara mirigo rikana farafara yo ni hingie kaimana uguo ni kuwa gutire mihango o yothe ya ukui irathie na mbere ni amu mihango yothe ni kirugamite haria Kitengela mwandiki witũ Christine Musa aragithie na mbere na gutuhaririria bica uria maundu magikaire rikana ni kiririkano gia Sabasaba tugikiririkana haria bururi umite makiria horo-ini wigie mwathanire ndumiriri no ithiete na mbere na gukorwo gikirekererio ni atongoria matiganite ririkana ona gavana wa Siaya James Orengo uria onake wari wa amwe haria makoragwo magitetia thirikari matuko-ini macio miakio ya 90 akuriwe kiandika ndumiriri irakorwo igitaurwo na njira itiganite ni amu akorwo akiuga ati hari bata thirikari itigithukane na kanitha niguo tumenye no uroria uria gikiuria na no urarunga uria ungi koguo ni kuga ati we ni arakioneka ni aranyita mbaru gugithie na mbere na gukorwo ati undu uyu ni urakorwo giteterwo niguo maundu maikorwo magicenjia na magicenjie kaimana guku na kuoneka ngemi na wacio ni ayuthi icio nĩ mbica cia njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Westlands Kangemi ndaraca-inĩ barabara-inĩ ya Waiyaki gũkũ nĩ ayuthi marakĩoneka nĩ gũtitimũrana na borithi othe magĩkĩgirĩrĩrio gũkorwo magĩkinya na akiona ona angĩ nĩ anini mũno makĩria ririkane ona macukuru maingĩ nĩ makorirwo magĩkĩũria aciari matikae kũrekereria ciana ciao igĩthiĩ mathukuru na borithi no wega magĩkorwo magĩkĩthema gũkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku nĩ amu ndũĩ kana hihi amwe ya arĩa makĩrĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno hihi igũrũ wa hihi ũgũkorwo gĩkĩenda gũkorwo rĩngĩ angĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩenda gũthiĩ gũkĩonania atĩa kũrathiĩ na mbere ririkane gũkĩrĩ ona arutwo arĩa magĩtukanĩte na andũ aya mathukuru maingĩ nĩ maretigĩrire gũkorwo magĩkĩamũkĩra arutwo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno koguo gũkũ nĩ Kangemi na borithi no mathiĩte na mbere na gũthararia ciũngano o ciothe cia ayuthi nĩ maroneka matiraigua na tarua ya ũkuona marakĩoneka no maragĩthiĩ na mbere ũkĩbanga hihi tũtikiũĩ ũrĩa gũgĩthiĩ na mbere no tũgakĩhoka gacagaca-inĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩgũkorwo gĩgĩthũka icio nĩ mbica iria ũrakĩamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma barabara-inĩ ya Waiyaki ndaraca-inĩ ya Kangemi ikana gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa andũ mũno makĩria na nĩ kũcacaga mũno rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ĩgĩmaine hihi na ũteti no tũtikoretwo tũkĩona mĩrũrũngano ĩno ĩkĩnyita thing'a mũno makĩria gwakĩgwetwo nĩ ayuthi ririkana mĩrũrũngano ya ayuthi mathiĩte na mbere kuga matikoragwo na mũtongoria kũrĩa makiugaga nĩ leaderless na makiuga matirenda gũtongorio nĩo marenda gwĩtongoria koguo mĩrũrũngano ĩno nĩ yagire hihi gũkorwo ĩkĩnyitithanio na no
uramitia ni amune ayuthi makoragwo magikiungania o enyewe makorwo magikiuga ati marakienda gwitetera o mario ene na ndiramenyithio kuria county ya Embu ona kuo maundu no magithiete na mbere na gukorwo magikihane kuria kuragithie na mbere thini wa kuguri wa muthe wa Sabasaba na riu ndena Dennis Fundi rikana county ya Embu ni ko president arakire muthenya wa ira ku maundu matari atia makiria thutha wa andu kuguthwo ni imwe cia ngari. Fundi Dennis Fundi agĩkonera nyamũkĩra Embu utari atia kwena uvoreru na thengia gukorwo mavitha vorithi no maragiria kuga kureta umariru kuona kwena ikundi cia imwana nyamũkĩra kana kureta mbukaniriro thini wa tauni ino ya Embu na ningwenda muvori wa mbica avote kuthiurukia kamera wone gutire na biashara imwe irathi na mbere thini wa county ino ya Embu kana thini wa tauni ino ya Embu kwa Sare maretigira muno biashara cio tigatuika cia guthuka ngwata muthenya uria ta muthenya wa tariki 25 muthenya wa kathatu mweri wa Juni kana mweri wa gatandatu na mbuge umunthe ikiringanithwa na muthenya ucio umunthe kwina uvoreru tondu kavindari kau gatagati ka tauni ya Embu gutingia kinyikaga ni undu wa mbukaniro iria yaiku gatagati ka mavitha vorithi na imwana na mbuge muthenya ucio biashara cia twikire cia kunangwa nyingi kana cia gutwewa na kuthukangwa twamberetie na biashara ya ile tauni ya Embu makiria duka ya kwendia thimu ya Safaricom kwina supermarket ya Mathai iria tukiria gutwewa na vamwe na ofisi cia ruvonge rwa ungani wa magoti rwa KRA ona cio tukiria gutwewa na indo itiganite cia kata computer mathimu cia tukiria cia gutwewa cia kwewa ni kundi cia imwana na makiria mo nginya ofisi cia NSSF ni cia tukiria cia gutwewa na indo ingi tukiria cia kwewa umunthe mbuge kwina overru na thengia gukorwa korwa na ikundi cia imwana niguo gutigirira gutina mbukaniro ironekana thini wa tauni ino ya Embu na kavinda kavitukite OCPD wa guku Vincent nuravotete gukura kiaranirira na ikundi cia imwana niguo gutigirira matikarete maandamano ma Sabasaba guku niguo uvoreru kana biashara itoka kuthina mbere thini wa tauni ino ya Embu na mbuge umane gukorwa gutina mundu taunire no utigani imona ino cia boda iragiria gwecaria mugate wacio na vare mbere no kuona kwena mavitha vorithi aria mathite na mbere na kurugama niguo gutigirira ati undu guothe ungitukwa kumira ni magukorwo makingethanira naguo na ndice kana ni nguvata kwarandira na imona imwe cia boda ni tukuviriria mone kana magwitikira kwarandira natwe ringe twende kumenya biashara ciao umunthe iviana atia ona thengia gukorwa kwena biashara nini muno ivotete kuvingora sijui niweza kuzungumza na waendeshaji bodaboda kidogo tumenye uria maundu biashara cio iviana thini wa tauni ino ya Embu ni aje naomba tu nizungumzie naitwa Dennis Fundi nafanya kazi na kituo cha KMM TV ama unaweza zungumza Kiembu no ari Kiembu anemenda umjorere umunthe mbise viana atia umunthe kuona ni ona biashara nyingi ni ivingitwe kumandisa nginyago maofisi no mavinge ringi biashara nyo viana atia twamberete no marito maku vai mbetagwa Steven Musoki kuma mwana wa Embu ayithariri wirate mwega na bani tondo anake ni maroneka ni meyumiririe banini uguo lakini wa marang'ang'ana na oguru to biashara tembega na banini mwana wetu wa boda na ukiringanithia muthenya wa muthe na muthenya wa tariki 25 mweri wa June maundu maviana atia niona umuthi tako kungikora gwe kwega banini tondu andu te aumeru ogu muno Mati ungiandikithia ta wita muke mwana kira kiragiria guciria mugate wa kio wa muthenya iguru igi maandamano mama maronekana mavinda kwa mavinda thini wa bururi wetu wa Kenya ni nwambugire president Ruto akora agitwiciria muno ndeto ino ciambeithire bio thank you muno ngurengeranira na kimwana kingi ava tukianzia kwa majina yako kana kupata kwa Kiembu labda niambie umeathirika vipi kama mfanyi biashara mimi nimeathirika sana na hii biashara bwana vijana wameharibu kazi sana so mimi ningeomba kwa pole kama ni ripoti walibidisha maandamano walifikisha kitambo kwa rais so wangetulia rais yakuja afanye kazi yake so hii kazi ya maandamano bwana inaharibu kazi sasa hizi angalia sina unga na chapa nipate unga lakini wamefunga kila mahali so ni maathirika sana hapa hivi kulinganisha na muda na siku iliyopita ambapo kulikuwa na maandamano huko mjini Embu hali iko namna gani hivi leo ni shwari kilinganisho na hiyo siku leo naona hali iko shwari
si mbaya kama last time. Ya, naona maskari wako wengi, vijana wako kidogo, lakini leo najua before saa 8 mambo itakuwa sawa. Sawa sawa. Labda kuna kitu cha kuongeza? Asante sana. Mbuge mbukaniro ya muthenya ucio wa tariki 25 mweri wa gatandatu ri imwana cia rurungana gaikiririkana aruna aria maragirwo mwaka muthiru nundu wa kuregana na watho wa kigeni wa mwaka wa 2024. Mbukaniro ya mavitha ma borithi na imwana ni atwikiria ya kuthii nginya mathari ma thaithatu cia ivoi ikiririkana gwa imwana icio itiatigagira mavitha borithi kuko ni andu mevangite wega muno gukorwo makingathera na mavitha borithi na niguo mabata kuthii na mbere na gutua matuka thini wa tauni no ya Embu na mbuga riri ni korere rita ria mbere angikorwa gutina mbukaniro korwo kionekana umuthi kana korwo gitumuka ino ni korwa muthenya wa mbere muthenya tauni ya Embu gukorwa ino mariru kuma mwaka muthiru ikiririkana kwa mwaka muthiru kaunti ya Embu ni yavutirwe ni mandu mau muno ma mirurungano kuona biashara wanacio nicatuikire cia gutua tauni ya Embu. Ruvonge rwa ungani wa mogoti rwa KRA ofisi cia nicindingiri ciatuikire cia gutuewa ofisi cia thirikari ya kaunti ya Embu ni ciatuikire cia kuvevua na ngari cia kuvevua vamwe na ngari na undu mwe na ngari cia rutuwira ku na makiria moguo mwene wa Runyenje wana kuna tuonire imwana ikithie kutua matuka na warenge kuvevia duka kana duka ya wholesale duka ya supermarket ya mumbunge waku Musangi Karemba kuona kavindare kau nuwanyitaga mbaru wathocio wa kigena na kuria mwana wa kiretire wanakuone kwa tukire kwa kumirira mbukaniro na kuona ginya imwana cia tukire cia kuvevia gari ya ofisi ya CDF ya mwena ucio na maginya makigiria kwenda gutonya thini wa mucie wa mubunge mwena ucio neke Nobert Muruki note kavindare gaka kwena uvoreru mwena wa kiretire na ginya mwena wa Runyenje ona ginya gukotoniria Embu gutina undu uronekana ungiumira kuona mavitha vorthi nimetororetwo na wenge ne mararionga muno gutigirira gutina undu ungiumira koguo ne nguthina mbere ngiamba kama gema guku niguo kuona mundu muria maraumira na ngurengerethia mwirori wa Kameme TV kuma go kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi moro ni kwewe studio. Negatho Dennis Fundi kuma kaunti ya Embu na ni atumenyithia ati kaunti kuria muci munene wa Embu gutire kuragia na ngahiha oyo the mugaru na uria tukionaga hau kabere na uguo tukakiuga ayuthi magithie na mbere na gukirumia hihi thayo na riria magukirurungana matika kikutie kindu kia mundu ta uria tukionete matuko mana hau kabere muriri guguceria matura matiganite ari hamwe na guku kaunti ya Nairobi kuria guthiete na mbere na kugia na uhoreri gatigati ka mucii wa Nairobi na gutuika gutikiri undu ono murathie na mbere tiga o miriugo ya maabitha borithi na andiki a mohoro ni mirurungano ya Sabasaba mirurungano iria igithiete gwitaurwo na mionere ngurani ririkana kuria ndikamuko jidramenyithio gikundi kia mbeu njithi nigithiete na mbere na kungana kuria na riu marenda mutongoria wa ODM Raila Odinga amaririe na ngamenyithio hihi ni kwithagathaga arethagathaga kwerekera mwena ucio na wona ikinya mwena ucio tuko tugikunengereria bica icio na njira ya imwe kwa imwe kiuria kiria turathi na mbere gukiuria ni kana hihi gwa ikinya Raila Odinga ni ukirekera mwana ucio farafara ni kuhingurwo na kana hihi ni ukorwo hihi hakihocora bica ya ukorwo thirikari gikienderera mwena umwe ya megukihingurira andu acio magithio kana arurunganira marakida gwithie kamu thegia aria angi ukorwo ati matina hota gukinya mawira-ini mao ne bica tuko tugieterera na njira ni ya mwanya muno no rikana taguo ndakumenyithia kuria ariria marakida guthie mwena wa Kamukunji ni makirikitie gukorwo magikiungana kuria kiharo-ini gia Kamukunji kune mwena wa Shauri Moyo guku kaunti ya Nairobi na magitanyite Raila Odinga uria ndiramenyithio hihi ni gwithagathaga arethagathaga ukorwo ikinyia mwena ucio tutiwe ndumiriri yake ni iriku no uririkane muthenya wa ira we mwene ni akorwo akiuga ati Sabasaba uria rakungwirwo umuthi ni mugaru na uria hihi agienda no haikorwo hakioneka hihi hakiri na ngurani nene muno ya uria mirurungano ino yagitabanagio miakio ya 900 na ihinda-ini riri no gutuika ni iragithio ya kihana ni amu o ta uria turakiona borithi magikingithanira na aria mararungana no guo tukionaga iyo amwe tutiakire aciare no netukikionaga tugikorereire na tugagithoma tugakiona aria makihurirwo na aria makiuragirwo matuko-ini macio hindi ya gwitia wathani mwega wa thirikari ni bica gukorwo gikunengereria kuma Kamukunji ni mwandiki witu Mwaura wa Gunyare mwena ucio rikana mwirori wa Kameme TV no gukurehera gikunji gitu kia mohoro uria andiki aitu maithiranetie kuma kaunti itiganite
kaunti ciothe 47 ona gũtuĩka ni kaunti iria mirurungano niragithie na mbere ni riboti turahariria na njira nyandandũku koguo ndũgae gũcenjia mitambo ya Kameme TV tuguthio na mbere na gũkũnengereria mbica ici o ũrĩa cirĩ tutekũhithĩrĩra kana gũkorwo tũgĩcenjia ũndũ ona ũmwe ririkana gũkũ nokuo ngukwira hihi uria nokuo ukumenya uria barabara ihingitwo na ni barabara iriko ukuhuthira kuri we utari urahota kuma tauni kana hihi we urabanga guthie handu no gathi na mbere gukudingiriria ukorwo gigithemana na ukui kana ukorwo gigithie muno ni amu barabara nyingi ni ihingitwo kuma o kilomita nyingi gukira ukiringithanio na thabarĩ iria hiũ ũngĩhũthĩra gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ na nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku wagĩthiĩ na mbere na gũkĩgitĩra na arĩa marakĩrũrũngana tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩmoria mũtikae kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ mũtikae kũgũtha ngari ya mũndũ ona kana gũcina biacara ya mũndũ kũrũrũngana nĩ kĩhoto gĩaku kũringana na gatiba no gũthũkangia indo ciene ti kĩhoto gĩaku. Dikwe mwerekeri wakwa arenda tuthie mwena ũrĩkũ no nĩgũkorwo ngĩkũnengereria mbica itarĩ kũraya cia Thika Road makĩria harĩa Gĩthũrai harĩa hagĩkĩrĩtwo mĩhĩnga ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩngũkũhunguria kũrĩa kaunti ya Nakuru mwandĩki Mũmbi wa Wambũgũ arĩ mwena ũcio nĩegũtũmenyithĩtie atĩ barabara nĩ ĩkũhingĩtwo na mahiga harĩa mwena wa Kĩũndũ nĩ mbica gũkorwo agĩtũmenyithia kana gũkorwo agĩtũtarĩria hihi harĩa maũndũ makinyĩte kũu kaunti ya Nakuru mwena wa Eldoret onakuo ndiramenyithio matuko maingĩ no mahinge gũkĩrĩ na hahũ ya andũ gwĩthũkĩria indo ciao no gwĩtuga gũtikĩrĩ na mĩrũrũngano ĩyo mĩnene toguo twakĩona kaunti ya Embu gũtirĩ kũragĩa na mĩrũrũngano ĩyo mĩnene gũkĩringithanio na icigo ingĩ kũndũ ta kaunti ya Nyeri mĩaki nĩ mĩakie bara o kuma harĩa Karatina rikana uko nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũkĩyuhaga no kinyagia rĩu no tuge atĩ borithi nĩ mahotete kũgirĩrĩria na gĩcunjĩ kĩnene gũtherema kana gũthegea kwa mĩrũrũngano ĩno thĩinĩ wa barabara nyingĩ nene ona mataũni koguo nĩ kuga gũtirĩ na ũthũkangia tukĩonete ta ũrĩa tukĩonaga hau kabere nĩ amu no mũng'ethanĩro wa borithi na arĩa marakĩenda gũkorwo magĩkĩrũrũngana barabara-inĩ ciothe nene ataguo ndakũmenyithia handĩkĩtwo no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩharĩria riboti itiganĩte nĩguo tũkorwo tũgĩkĩmenya hihi gũikaire atĩa na ũgitĩri waku ũkĩhana atĩa. Nĩngũkũmenyithĩtie atĩ ateti ngũrani no mathiĩte na mbere na gũkĩruta ndũmĩrĩri itiganĩte kanitha onaguo ndũtigĩtwo na thutha nĩ amu kanitha nĩ ũrauga nĩ habatiĩ gũkorwo hagĩethwo njĩra njegega cia kwaranĩria gatagatĩ ka ayuthi na mbeũ njĩthĩ. President nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkiuga atĩ nĩ arahota kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmathondekera mawĩra no mbeũ njĩthĩ magakorwo makiuga atĩ hihi gũkĩrĩ na mũthutũkanio ũtaramakenia thĩinĩ wa thirikari na no mende maũndũ mao matagĩkĩrwo na njĩra itiganĩte. Nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ ya ateti ona ĩgakĩoneka nĩ raraka ayuthi makiuga ona amwe ya ateti nĩ kũmanyũrũria maramanyũrũria na kĩheana mũhiano ũcio nĩ ngũrani iria cikoretwo ho gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro mwena wa thirikari ũkĩoneka kwerekeria mwena wa mũng'ethanĩro marũrũ na gũkuruhania mĩrũrũngano ya ayuthi na ũteti ũndũ ũrĩa ayuthi matakoretwo magĩkĩenda. Mwĩroreri njĩtĩkĩria ona niĩ ngĩambe ngĩikĩrie nĩguo ndĩharĩrie gũkũnengereria gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro gĩtaũ mohoro ma thaa mũgwanja. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkĩria kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano